Anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa ũgitĩri makoretwo makiuga arutwo a thukuru cia universities na colleges nĩo makoretwo magĩcemwo nĩ ikundi cia itoi mũno makĩria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Rĩu rũhonge rwa kũhotomia mĩhang'o ya itoi nĩruo NCTC rũkĩhũgũkĩra mbeũ njĩthĩ thukuru-inĩ ici nĩguo kũmateithĩrĩria gũkũrana wara wa itoi ici na njĩra iria ingĩmagucĩrĩria. Mĩhang'o ĩno ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ ĩgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ cia Dedan Kimathi na Jomo Kenyatta, anyiti itemi makĩũria thukuru ici nyita itemi harĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ matuĩka Kenya mena kĩharĩro. Especially with this program that has been going on, from what we have seen, the students have done quite a bit of research on what is going on around them, and they have tried to talk to their fellow students. They've tried to reach out to the communities around them. So research and evidence is being done, I'm sure, with the clubs and societies that are available, and the universities, I'm sure, are trying to collect as much data as possible. Kuhitukira unyiti mbaru kuma kuri ruhonge rwa Global Initiative Against Transition Organized Crime na Grassroots Impact Advisors, thukuru cia universities nĩ cioritio kũhotithia arutwo gũtabania tabarĩra cia gũthomithia mũingĩ ũgwati wa gwĩkuruhania na ikundi cia itoi. Thukuru wa Kimathi ũkĩhota gũthomithia mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1,000. Na wale wana recruit kujiunga na vikundi wachungane na mitandao ambayo wana tembelea tofauti, manake kule ndio iko. Sio kama zamani ambapo ilikuwa ni person to person recruitment. Na ni shughuli ambayo lazima tuifanye ili wanafunzi wakiwa vyuoni na wakimaliza kusoma wakienda kwa jamii wawe wana ufahamu zaidi na wakaweza pia kushauri vijana wengine. Makiria maugo thirikari kuhitukira Ministry ya Githomo nĩ irutĩte mwerekera kũrĩ thukuru cia universities kũrĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thayũ, mĩikarĩre mĩega hamwe na gũcenjia kwa mĩtugo harĩ arutwo. As Dedan Kimathi, we are happy to note that we have several clubs and societies among our students that, besides pursuing academic mandate, is able to empower students in terms of how to, acquire values that enable them to be responsible citizen. Oho ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na mathako hamwe na maũndũ mangĩ ma gwĩkũria nĩguo kũnyihia ũhotekeku wao kũgwa mĩtego-inĩ ya itoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.